Kaingĩ rĩrĩa arĩmi marĩma na kũgetha mbembe kaunti-inĩ cia Uasin Gishu, Nandi, Trans Nzoia, Vihiga gatagatĩ ga kaunti ingĩ kũrĩa kũrĩmagwo mbembe na gĩkĩro kĩnene, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbembe icio ithũkaga thutha wa kũgethwo. Arĩmi thutha wa kũgetha manĩkaga mbembe ciao riũa-inĩ, no rĩmwe nĩciagaga kuma wega ũndũ itangĩthĩo, ũndũ ũrĩa ningĩ ũrehagwo ũgwati wa thumu mũthemba wa aflatoxin. Thĩna ũyũ waya gũthira thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kwanjia kũhe arĩmi a mbembe macini cia kũmithia mbembe iria marĩrĩhagĩra thogora wa thĩ. Mahindi itakaushwa na shilingi 70 shillings per bag, ndio itaenda tutakausha naye. Hii dryer umezindua siku ya leo, in 3 hours inatoa moisture kutoka 26% mpaka 13% in 3 hours only. Na ni katika round moja inatoa 150 bags of maize. Linturi ni orĩtie arĩmi menderie thirikari mbembe kũhĩtũkĩra rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB handũ ha gũciga metereire marĩhi magacĩre na rĩmwe makaga gũkinya harĩ arĩmi maratanyĩte makinye. Na tuko na pesa ya kununua mahindi kwenu, lakini mwajua ya kwamba serikali haiko kwa biashara ya kununua mahindi na kuuza. Iko bilioni zile tumeweka za kununua mahindi ni kwa yule mkulima asikia akona pressure, hawezi kuvumilia, hawezi ngojea. Ndio tunakuambia usiweze kutapeliwa na wale watu wengine. Peleka mahindi yako hapa kwa NCPB ulipwe na shilingi 4,000 within the next 72 hours ili uweze kwenda na mambo yako. Mbembe nĩciirĩagwo mũno bũrũri-inĩ, ikĩrĩo na njĩra ya mũtu kana gĩtheri. Thirikari yugĩte nĩgũthiĩ na mbere na kũhũra ũrĩmi ũyũ njeki na njĩra ya kũhe arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ nĩguo magetha magacĩre na mũrĩmi atigwo na mbeca mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.